Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme TV gakugeithio ringi utuko wa umuthi thiini wa Mutamburuko wa Mohoro niguo tumenye maria matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Gikuyu ugire muthuri wa Kameme ni muiru wa muka. U ni kuga atia? Tene muthuri na giakorirwo na mutumia omwe maundu muhindi ya maumira mutumia akoragwo akiariria muthuri kainge kana ni ndwari kana niki no hindi ria mutumia ari na muiru wake ni agia mundu mangiikara thi maraniria makorania tugwika atia mbere ya makinyite kwi muthuri na nikio muthuri wa Kameme ndangiatuikire mwathi wa Kenya. Reke twambe tuone mo mama temo maria tukuhaririirie utuko wa umuthi. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Mutamburuko wa Mohoro. Hatutaki nchi nyingine ingilie mambo yetu ya kindani ya Kenya. Wachie sisi wa Kenya tutengeneze mambo yetu. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kwagira kiene igeria ria thirikari ria kuria mabũrũri ma Rũraya matikamwĩtĩkĩrie gucera mabũrũri-inĩ macio kumana na mĩcemanio ĩrĩa ratafania gũkũ bũrũri-inĩ ya kuregana na guthurwo kwa Ruto ta president. Amemtoa kwa hiyo kazi, amempeleka Kisumu, amempandisha juu ya lori, anasema ati haki yetu. Sasa wewe mzee ya maandamano, tafadhali umheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta. Munini wa president Rigathi wa Gachagua gukirira mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akiuga niwe ukoretwo akihingisha president wa hau kabere Uhuru Kenyatta na kumwagithia gitio kuhitukira micemanio ya giuteti iria aratwarithia na mbere. Tuare igoti karuria gwitikiria kwandikithio gwa ciungano cia andu aria monanaga kimwiri ahura omwe gutumura mawoni matiganite guku makanitha makiregana na itua riri kaimana. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nyitanĩri-inĩ na wathani wa matura kuhithukia dawa cia mamilioni ma mbeca iria kurerikana irĩiyĩtwo kuma thibitarĩ-inĩ cia Karangatha na Injinia na kuhithwo kwa mũndũ mũciĩ. Mwiroreri macio no matemo ndeto iri haha njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa muthoni na tukiambiriria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni ageire kiene ritana ria kumwikirira mikana ya gucera mabũrũri-inĩ ma Rũraya kumana na mito yake ya gwitia mirurungano ya kuregana na thirikari ya Kenya Kwanza. Odinga uria kwaragia ari Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia augite ndari na bata wa gucera mabũrũri-inĩ maya nginyagia nganja cia githurano kia mwaka muhituku itwithanio riu akihe thirikari thikũ 10 mitambo ya IBC hingurwo mbere ya mirurungano eno yambĩrĩirie. Mohoro wa Ndung'u ni wona tuhingurira Mutamburuko witu na ndeto eno na njira ndaya. Mucemanio wa muingi wa 13 wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya utafanĩirio gĩcigo-inĩ gĩa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Ũmũthĩ Raila Odinga aking'ethera thirikari na kĩhĩri kĩa mĩkana. Odinga uria thirikari egwetete ta kiremithia kia uthii wa na mbere na thayo wa muingi na afatie gwikirirwo mukana wa gucera mabũrũri maria mari na ubaruthi wa Kenya augite we ndari na bata wa gucera mabũrũri macio o tiga maumirira ma githurano kia mwaka muthiru mathurimirwo keri. Fanya ile kutafanya kulingana na katiba yetu ya Kenya. Kwa nchi ya kigeni mpaka waheshimu wa Kenya.
Let them respect the rights of the people of Kenya. Kuringana na Odinga, Kenya ni bururi wiyathite na uguo maundu megimaine na githurano matibatie kuingirirwo o tiga riria kamiti iria iranyabara githurano iraga waragania. No kuringana na gicunji kia ambunge ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza, Odinga abatie gutunyukithio ona mamwe ma motungata maria amukagira kuma kuri thirikari, mubango uria wirikanite ni urathugundwo. We don't want anybody to interfere with our internal affairs. Tunatengeneza mambo haya kama Wakenya. Kama Wakenya. Kwa hivyo tusema ati mnasema Raila sikuje, Raila hana haja ya kuja. Raila hana haja ya kuja. Ukifikiria mahali kuzuri ni Ulaya, sisi hapa Kenya ndio kuzuri kushinda mahali ingine. Wewe bebwa na hao wazungu wako muende Ulaya, sisi tubaki wapi? Sisi hatuna haja na nchi ingine. Omothe ngwatanio ya Azimio ihete thirikari ya President Ruto thiko 10 hingure sava cia IBC na iguru wa ugu rendekithiria kugathika giturwa kia ateithĩrĩria a maminista kana CAS riteanirio amukuringana na Azimio thirikari ndiri na uhoti wa kuriha mishahara ingi kuri aruti a wira a thirikari. Ile mafuta unaweka kwa pikipiki yako ndio Ruto anaweka kwa Range Rover yake, na yeye amekataa. Sisi tulikuwa natoa bilioni 18 na Uhuru Kenyatta ili weke kwa mafuta, bei ya mafuta ifanye nini? Ishuke. Tulikuwa tunatoa bilioni 2 kwa kazi mitaani. Vijana wetu hata hapa Kitale kidogo kidogo mitaani mfanye kazi. Hiyo bilioni 2 ametoa. Mujiulize imeenda wapi? Gukire uguo Azimio yugite gutiri undu ukurugamia mirurungano guthie na mbere, muwatho ni ugitirite mirurungano itarathoga thayo wa muingi. Katiba ya Kenya 2010 ambayo wengine waliipinga na ndio ambayo wanategemea kwa mamlaka inasema kwamba Article 37 kila mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kufanya maandamano, demonstrations, picketing na hawe unarmed bila silaha, asiwe na silaha. Katiba inasema uko na uhuru. Girifotera Kameme TV retora kwa ni Mwaura wa Dongo. Tugitigana na icio mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni athingatite ati thirikari yake egutungatira a Kenya othe hatari muthutukanio wa uria maikirie kura hindi ya githurano kia mwaka muhituku niguo gutigirira gutire Mukenya no umwe ugutigwo thutha hari ukuria wa bururi. Aritie u ari county-ini ya Lamu kuria o ringi okirire mirurungano iria koretwo igitabanio ni atongoria a mwena wa mung'ethaniro guku munini wake Rigathi wa Gachagua kiuga Azimio makoretwo makiagithiria gitio uria wari president wa Kenya Uhuru Kenyatta na kumukuruhania na mirungano yao toria Mwaura wa Gunya aratariria. Ithaya mahoya ma gucokia ngatho yerekeirie mutongoria wa bururi William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ nginya mwena wa Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu kuria manyitanĩire na etĩkia ndini itiganĩte hĩndĩ ya mitheno ya gucokia ngatho cia kũhotana gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Akihũthĩra igongona rĩrĩ mutongoria wa bururi ahinyĩrĩirie atĩ thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bururi hatarĩ na mũthutũkanio. Wa kana nĩ mamũikĩirie kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku kana maikĩirie mwena wa mũng'ethanĩro. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna mtu atabaguliwa. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna constituency itabaguliwa. Captain Rueda, usikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine wale walipiga kura namna hii, sijui walipiga kura namna gani. Wakenya wote wanalipa ushuru, na mimi nitahakikisha kwamba tunashughulikia Wakenya wote bila ya ubaguzi. Kuringana na president thirikari yake ndĩrĩ na ihinda rĩa gũteanga harĩ gũtũra mahũraga ũteti ũrĩa mũng'ethanĩro makoretwo makĩenda. Kuona arĩ na wĩra mũritũ wa gũkinyanĩria ũkũria bũrũri, nĩ akiuga bũrũri ndũngĩkũra na gũtũra wĩkuruhanagia na ũteti ũtarĩ kĩharĩro. We want to be united, we want to be focused, kwa sababu dunia ingine ile yote haitungojei. Watu wanapiga hatua ya kwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya maandamano, wengine wakipanga mambo ya kupiga hatua ya kwenda mbele. Tutabaki nyuma, and we will not do that. Huyu mzee ya maandamano alichanganya rais wetu Uhuru Kenyatta, akamkoroga, akachukua milioni 200 akaweka kwa BBI, ikapotea. Ilipotea, haikupotea. Akamchanganya, akapanga Kenya, pesa ya Kenya 900 billion
wakaweka kwa project ya Azimio, kuhonga watu, kuhonga machifu, ikapotea. Sasa akisema uchumi ni mbaya, mwenye kuharibu uchumi ni nani? Mwena-inĩ wake munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kĩrĩire mutongoria wa Azimio Raila Odinga na gũkorwo agĩthogana kwagithĩria gĩtĩo ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta kumana na kũmũkuruhania na ũteti wa mĩrũrũngano handũ wa kũmũhe mweke atabanie wĩra wake wa kĩmabũrũri ũrĩa akoretwo akĩruta. Tunataka heshima ya Rais Uhuru Kenyatta idumishwe. Asimpeleke kwa hiyo safari hiyo ya kumpeleka kwa rami kupiga kelele, kumpeleka juu ya lori, kwa sababu inatuharibia heshima yetu kama Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu tungetaka rais ambaye amestaafu akae kwa heshima, asiingizwe kwa siasa duni ya kuingia juu ya lori, ya kukaa chini ya rami na kusema haki yetu. Hiyo hapana heshima ya rais ambaye amestaafu. Hĩndĩ icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩanĩrĩire mũkana wa thirikari kũrĩ arĩithia othe a mahiũ bũrũri-inĩ arĩa marĩithagia na mĩcinga, akiuga nĩ mũgarũ na watho na nĩ marĩng'ethanagĩrwo nao kĩwatho gũkwahithũrĩtie atĩ marĩ na mũbango wa gũthingatithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Lamu. Sisi hapa Lamu, nakwambia mimi watoto ni wangu wote. We do not have two warring communities. Sisi hapa Lamu mheshimiwa, hatupigani useme ati Waswahili, Wakikuyu, Wagiriama ama Wabajuni upigana. Sisi tumeishi kwa amani hapa. Tunapendana, Wakristo kwa Waislamu. Uongo kweli? Wakristo kwa Waislamu tunapendana na tunaishi kama mandugu. Hao watu wenye mashamba mheshimiwa rais, hao ndo majangili ambao wanakuja hapa kututatanisha na kutuharibia. Hata ingawaje bado tuko na matatizo madogo ya terrorism hapa na pale, we are making a comprehensive plan. Juzi last month nilikuwa Mogadishu, tumeketi chini na marais wa frontline states, tumekubaliana vile tutakabiliana na hawa magaidi na tuhakikishe ya kwamba usalama sio tafadhali, usalama ni haki ya kila mwananchi. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Tugetigana na icio, utongoria wa makanitha ma kĩroho gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makumithĩtie itua rĩa igoti karu rĩa gwĩtĩkĩrio kwandĩkithio kwa ikundi cia gũtetera ihoto cia andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ a hũra ũmwe, makiuga nĩ mũgarũ na maandĩko ma Bibilia ona ningĩ gatiba ya bũrũri. Rĩu nĩ mendekithĩtie mũnene wa watho na bunge kũgathĩka mawatho marũmu nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ ũtanongerereka makĩria. Gĩtaũ wa Wanjikũ na ndeto ĩno makĩria. Itua rĩa acirithania igoti karu matongoretio nĩ munini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu, Smoking Wanjala na Njoki Ndung'u rĩa gwĩtĩkĩria gũtambũrĩka gwa ikundi cia andũ a hũra ũmwe nĩ rĩkomithĩtio nĩ ũtongoria wa kanitha na ateti bũrũri-inĩ. Makĩaria gũkũ Nairobi matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ahunjia a Evangelical Bishop David Oginde. Ahunjia aya nĩ morĩtie ake hũre ndurumeni itua rĩa acirithania aya. Their registration means that they can now propagate. And how do they propagate an illegality? So the court has put us in a state of confusion. We want to categorically state that those judges have something to answer. Moigĩte ndũgũ na maũndũ mothe makuruhanagio na andũ a hũra ũmwe nĩ mũgiro na mũgarũ na watho. Rĩu makĩenda acirithania aya gũthathaũra makĩria kana andũ aya mena wĩyathi wa gwĩka ũrĩa mekwenda. This ruling is not only repugnant but also despicable, sinful, immoral, and against acceptable Kenyan culture and natural order. In the interest of the public, for a full bench to address that topic. Makaya maya mahunjia nĩ mekĩrĩtwo mũkonde nĩ gavana wa Uasin Gishu Jonathan B. Sisi tukiwa Wakristo tunataka kuungana na mhubiri na mkubwa wa kanisa hili Ole Sabit aliposema hatutakubali. Some of you have been seeing clips going around, men marrying men, and that's a demon that we must refuse as Christians in the highest order. Ahunjia ningĩ nĩ matũgĩrĩtie acirithania Mohamed Ibrahim na William Ouko nĩ kũregana na itua rĩrĩ, makĩũria mũnene wa watho gwĩka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra itua rĩrĩ nĩ rĩateanĩrio. We are calling upon the Attorney General to petition the court to pronounce themselves more clearly on what they mean by this registration and whether now they are saying that sexuality can be practiced in this country. Ahunjia ningĩ nĩ morĩtie bunge ya gĩbũrũri kũgathĩka mawatho marũmu ma gũtigĩrĩra mĩtugo ya hũra thoni ndĩ na kĩndĩrwo kĩa watho gũtiarĩ njĩra ya kũgitĩra njiarwa cia rũciũ. It's a foundation that is being laid
so that some of these things can take place in our schools. And that's why we have called on our education sector to be vigilant. So some of these things that come like very nice pills, but with poison within them, do not get to our children. Nĩ morotete mabũrũri ma Rũraya na Amerika ta gĩtũmi kĩmwe kĩa mawatho maya kũiyũkio mabũrũri-inĩ ma Afrika. This kind of pressure comes with the sanctions that are behind it. We will not support you, we will not fund you, we will not give you donations. But just because we are poor, we must not allow ourselves to be forced to eat food that is poisonous. Itua rĩa igoti ikaru riumanĩte na cira wambĩkĩtwo mwaka-inĩ wa 2013 thutha wa amemba a gĩkundi kĩa hũra ũmwe kũgirio kwĩyandĩkithia nĩ bodi ya wandĩkithania wa ikundi no makĩhotana cira-inĩ wa High Court, igoti rĩa gũcokia cira riko na rĩu igoti ikaru. This will not start, this will not happen, it will not take place, it will not succeed. We shall not sit at the fence and watch them destroy our land. Kũringana na watho wa Kenya ũngĩnyitĩkana na mahĩtia ma gwĩkuruhania na wendo wa hũra ũmwe no wohwo mĩaka 14. Rĩu mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma akĩendekithia andũ aya makorwo makĩohwo maisha. This debate, we must take it now outside the church. Let us take it to the public barazas. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mwiroreri tobe tuthumuri o hanini no ndugathie haraya ni ndiracokereria na mangi maingi. Nilishinda 1 million ya loto hii Valentines na wakaniongezea milioni nyingine juu na ikakuwa double. Tunaona kuna bibi wawili. Utapatia mgani pesa? Unajua siku nimewambia nimeshinda hii milioni. Wao nataka kunivunjia nyumba bwana. Nimeamua patia huyu 100,000. Alafu huyu mwingine pia ndampatia 100,000. Waende wafanyie shopping. Mbona wamefurahi? Wanapana kula sukuma na cabbage. Unajua saa hiyo wamefurahi sana. Yeah. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Skiza tune ya rwimbo rwakwa rweru short code nigetha uruthie thimu-ini yaku rutuika ta rugambi thimu-ini yaku uguthie thimu-ini yaku uhihinya *860*183# o ringi uthie thimu-ini yaku uhihinye *860*183# wigire na rugambi ru thimu-ini yaku. Jehova Ngai arokwariria riwa riake ria wega na gwike maundu mega mwaka uyu wa 2023. Ngai witu arokurathima. Thank you. If Tekra was 100%, I used to just breathe in 5% of her brain, because she was so smart. You to God, but you do your part, you fight justice. Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river. Nobody had that right to take that life. It's a bad feeling. Terrible. When we got to court, we noticed a lot of surveillance on our team. Nikiwafikiria ama nione picha zao, mimi nalianga usiku mzima. Hata kama vijana wangu watarudi, lakini sitawasahau. This is the last door. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa